Yako ndugu, mambo namna gani? Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ahũrire cabi kĩgomano gĩa gatandatũ kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũmũthĩ. Tuko na shida kubwa sana kwa wale watu wetu wana biashara ya kuku na mayai, kwa sababu ya mayai ile inatoka Uganda inaharibu bei ya mayai hapa nchini yetu. Mtu ananiambia sasa, rais, wewe uende utafute sijui kuku za Uganda, sijui zina mayai, inatoa mayai kwa bei ya chini. Mimi ningetaka kushauri huyu alikuwa ananiambia mambo hiyo, hakuna haja ya kunifuata kwa mazishi ingine kuniuliza. Kwenda hapa hapa Kirinyaga hapa watakuonesha vile hiyo kazi inafanywa, ndio upeleke nyumbani. Na ta ũrĩa gũgũtanyĩtwo, president ahũthĩra ndũmĩrĩri yake kũhinyĩrĩria mũrũgamo wa thirikari harĩ kũhũrana na ciĩko cia ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ kĩa ambunge kuma Rift Valley mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku nĩmokĩrĩire mũnene wa borithi ya ũthuthuria DCI makiuga akoretwo akĩhũthĩrwo nĩguo kũhotomia mĩeke ya William Ruto gĩthurano-inĩ gĩũkĩte na gũkuruhania aruna ake na ciĩko cia ungumania. No ĩndĩ President Kenyatta harĩ ndũmĩrĩri yake ũmũthĩ nĩateanĩirie mateta maya. Ile kazi unafanya haufanyi kazi ya ufisadi, unafanya kazi ya wakora wengine kwa kona fulani, uhakikisha ya kwamba kuna watu mnatafuta, kuna watu mnataka mwa pull down. Niliona mwingine akisema sijui nimeiba mali ya nani. Mimi namwambia wewe, tembea hapa hapa Karura Forest hapa, ofisi ziko hapo, kwenda useme Uhuru kile ameiba, shida iko wapi jameni? What is the problem? Lakini hii mambo ya kutishatisha watu ati kwa sababu umetaja kitu kwa mazishi, huyo mtu ambaye amekufa hata kusaidia. President ningĩ nĩahinyĩrĩirie gũtirĩ mũndũ kana ũndũ ũngĩrũgamia mbara ĩno gũkũ arĩa othe makoretwo makiungumia indo cia mũingĩ marutĩirwo mũkana. Lakini hii mambo ya kutembea tembea kila siku, kupiga piga maneno maneno, what inasaidia nani? Na what you have to fear? Kwa sababu hata ukija uambiwe umefanya makosa, si utapata nafasi ya kujitetea. Thirikari cia matũra ikoretwo igĩũkĩrĩrwo na njĩra nene kumana na mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa maigaga kĩa ũkũria gũkĩringithanio na kĩrĩa mahũthĩraga kũrĩha mĩcara. President akĩoerera ndeto ĩno kũrĩa augĩte nĩguo gũthondekwo kĩgomano kĩa mwanya makĩria nĩguo kũmũrĩka ũrĩa ũndũ ũyũ ũngĩcenjio. 6 billion inaenda kulipa wafanyikazi 6,000. 3 billion ndio imebaki kuhudumia wananchi 2 milioni na kitu. Tulikubaliana ya kwamba there is time for us to have a national conference on this issue. For us to be able to come up with clear guidelines, what policy, how do we tackle this monster? No to work out modalities ya kunyanyia wage bill itu na tuongere mbeca citũ cia maendeleo thĩinĩ wa bũrũri witũ. Andũ mangĩka hamwe ta bũrũri, it is doable. Andũ maragoma to mĩcara nĩ mĩnini, rĩu ũkarigwo kaĩ Kenya ningĩ yarorire nakũ, na hau nĩ twetĩkanĩra na mũnene wa bũrũri. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩwe ũtanyĩtwo kwarĩria ajumbe kĩgomano-inĩ gĩkĩ mũthenya wa rũciũ mbere ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkĩhinga mũthenya wa kana. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩhũthĩra ndũmĩrĩri yake ya kũhingũra kĩgomano gĩa gatandatũ kĩa ũtambũrũkia wa mahinya nĩahinyĩrĩirie kwĩhanda gwa thirikari harĩ gũtigĩrĩra nĩyahotana mbara ya kũhukia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ akĩhinyĩrĩria mbara ĩno ndĩgũthiraga yatĩra. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.